God is good. Now, before niombe nataka kuwapatia surprise. Like leo kwa English service tulijaa hapa na tukajaa huko. Tulijaa huku kote na tukajaa huko. So kwa English service nilikuwa naambia kwamba ikiendelea hivyo there is a possibility tuweke tent na tuweke screen. Same apply to na Sunday school nisikia leo walikuwa wengi sana. Amen. Yeah, so tutaendelea kuomba ili ndiposa Mungu atusaidie hata Kikuyu service ngokinyokia wakahora. Amen. Ngokinyokia wakahora jerekeire amatwine na nitowe nekakinya niye kahuroke na mwathani niwega ka motongoria nake Jesu nemugate roho wanyotokia niye nikahota kana nyote rĩrĩa kũigua taikonoga inya mũingĩ nĩheagwo ngamereria ngarathimo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩwega mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku ũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote ngoya kwana timo rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani rĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku ũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ikĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngaumĩrĩria ngarathimo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku ũnyotokia niĩ ndikahota. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe Mungu umekuwa Mungu mwaminifu, na asante kwa sababu ya kutuwezesha, kutudumisha, kutusaidia wakati ambapo tumelemewa. Mungu umebaki ukiwa Mungu. Mungu ni asante kwa sababu ya yale yote ambayo Mungu umetuandalia. Tumefungua roho zetu na mafikira zetu, na ili ndiposa Mungu tuweze kucelebrate ile upendo wako na zile ambayo umetuwekea kwa siku hii ya leo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuguthi na mbere na service na turahuthira mabuku maria makuru gitagwo ibuku ria thara na tukwambĩrĩria page 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa yekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũũre. Ndanagũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Karatathi ga kerĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ
maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ihoya rĩu hau mũhuro tũikarĩte thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, gaikĩrĩra mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio cokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia ũkueno makĩria enda tiga waganu wake na tũrĩ muoyo, na ningĩ ũrĩa waheretwo ngata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete nĩ makĩrwo mehia mao, nĩ ũkĩrakĩra akĩhĩria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme twehere nama na atũhere wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka enda no mamũkenie, na ningĩ atume mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matikairĩtwo ĩge mageru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta itwagĩrĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Ngwenda tũine nyamũ ĩrĩa tũinaga hĩndĩ tũkĩhũthĩra ibuku rĩu rĩngĩ. Nĩ ngũingĩra hingo-inĩ ciaku, warira mũtũtongorie. Nĩ ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre tena ũgoci, tugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgoci, tugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũkũigua ithomo rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Jona 3 mũhari wa 1 nginya wa 9. Ibuku rĩa Jona 3 mũhari wa 1 nginya wa 9. Namba cia harĩa mũhuro nĩ 1070 1070. Jona 3:1-9. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, ũrĩa ũkĩra ũthiĩ Nineve
itura riria inene uri gutukire uri hunjiria uhoro uria ngukwira. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itura rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina na matukũ matatũ rĩgĩgatuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtonya kũnina matukũ, akĩanjĩrĩria gũtonya itura rĩu, agĩthiĩ itena rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhagũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩgĩtĩkia Ngai, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩa na hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makũnia, kuma o ũrĩa mũnene wao othe o kinya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩgĩikara thĩ mũhu-inĩ. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro, akĩũhunjithia Nineve guothe igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa anene, akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ, gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irũme kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ, tiga kwĩhumbwo makũnia, andũ mehumbe, onacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni, mũndũ wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru, ona maũndũ ma ũhinya marĩa me moko-inĩ make. No ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ, ũguo tũtige kũninwo. Rĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 30, ihiga rĩa thenema. Nĩndĩhithe harĩwe nĩgetha tũcoke tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ihiga rĩa thenema nĩndĩhithe harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, irinde wĩra wothe, ikĩna hinya waku, mawĩra makwa mothe, atikĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene, kĩahũra maithori, itikĩni na wĩria, nowe wiki wahota, ndirĩ na ihakinie, kwĩhoka mũtharaba, nĩnjaga ũbanguo, nĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩamwĩria no gũthiĩ, gĩthima gĩaku ndĩrĩ, hingo ĩno ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua, ndagĩkana ndakuona, mũtuanĩri cira, ihiga rĩa thenema, nĩkwĩhithe harĩwe. Bwana asifiwe. Nĩtũkũigua ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ibuku rĩa Luka mũrango wa 15, Luka 15 kuma kamũhari ka 11 nginya ka 32. Nĩ karatathi 1,190. Ibuku rĩa Luka mũrango wa 15 kuma kamũhari ka 11 nginya 32. Luke chapter 15 from verse 11 to 32. Na nĩ ngũthoma. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩtuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũndũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe,
kou na mĩtũrĩre ya ũmaramari, nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩĩna, agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarambi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokeire akiuga atĩrĩ, hĩ, ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na indo cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakũhĩtia wee, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia wee, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ, kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka, nao magĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩhĩirie nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo, agĩgĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio, nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩũndũ nĩamũcokerera arĩ mũgima. Nake akĩrakara, akĩrega gũtonya nyũmba, ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye, nowe agĩcokia akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe, no ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje, tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe, naka a maraya, nĩ wamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, wee nĩũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩnacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩgũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacoka kuoneka.
Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie ibuku-inĩ rĩu rĩa Thara karatathi namba 10 tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Na ekomuoke oke gũkwacithĩra memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Twathikagĩrĩrio nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Hũmbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũkũigua ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi namba 57 mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheaga gũkĩra ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigaine na gũtũma tũheo. Tũitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩre, na ningĩ ũtũkirĩre maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mega tũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo Mwathani witũ, ona gũteithania gwake. Amen. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoye Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoye Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwĩta praise and worship matũinithie nyĩmbo igĩrĩ ũguo matigathi mũno, nĩgetha coke tũsummarizerwo nĩ Grace ahoere bũrũri na ahoere kanitha, na ũrĩa ũngĩ Mwathani ekũmũteithia. Bwana asifiwe. Amen. Mahinda mega tugoce Mwathani tondũ nĩekĩte wega. Nĩ wagĩrĩire gũtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũigĩrwo, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, andũ ĩnja bandũ ĩna niĩ nĩngira Ngai ta maithori atarĩire mbere menatho ananie atarĩirwo anainire twaya njema nĩ njema ĩnĩ atheru akĩmaĩra
nendo magegania gakwa oroya kwanira teni gakwa oroya kwega tuma tuma oroya kwega iwe wega nitondo wa muhono otire banda na kwendo onawe ni wendete kwendo ona ni ngendete kwendo ndowe sama kweo kibere oroya kwanira teni gaku oroya kwega tuma tuma oroya kwega iwe wega nitondo wa muhono iwe tuanaga athesiame na igathira nejaro na igoro wero niharireirio ni Ngai ndomira Jerusalemu ngeikoroka ta mohiki agemeire muthuriwe arĩ nuke ngimunene ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magũkinyanĩra ndonire Jerusalemu ngeikoroka ta mohiki agemeire muthuriwe arĩ nuke ngimunene ngũtũra ndĩ Ngai wanyu tũrĩ marĩakwa nĩngamagĩria maithori natigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ngeikoroka ta mohiki agemeire muthuriwe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana nawe wewe mũnene wewe mũnene wewe mũnene gũtirĩ wako hanana nawe nĩ ũhotaga wewe nĩ ũhotaga wewe nĩ ũhotaga gũtirĩ wako hanana nawe kwambararia twakũambararia gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako igananio na Jesu gũtirĩ wako iganana nawe gũtirĩ wako igananio na Jesu gũtirĩ wako igananio nawe wewe mũtheru Enge wewe mũnene wewe mũtheru gũtirĩ wako iganana nawe wewe mũnene wewe mũnene wewe mũnene gũtirĩ wako igananio nawe anaweza Bwana anaweza Bwana nasi tukiomba anaweza Bwana anaweza Bwana Neotaga oh neotaga Jesu neotaga
Ngai nĩahotaga ũndũ ũcio ũkũremeire, ũndũ ũcio ũkũritũhĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũneane mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩahotaga twamũhoya, na ihinda rĩake rĩakinya nĩakinyanagĩria maũndũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma kũgegania. Mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa marĩa agwĩkĩire ona marĩa atagwĩkĩire. Mwĩre nĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkũhe kamweke kangĩ ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciake, mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo wake, mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Ambararia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũngĩhoya nĩahotaga Jesũ, tũngĩhoya nĩahotaga Jesũ, kũrathima nĩahotaga Jesũ, nĩahotaga. Mũthingu ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twanyiha mũno nyaga-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho ona gũtia rĩtwa rĩaku Ngai. Twahoya tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki mwega na twoiga atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you Mwathani mwega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma COVID-19 Jehova Ngai rũcinĩ rwega. Nĩ twakũgatha Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. O mũthingu twahoya Ngai wakwa tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ twĩhĩtie na tũkaga irathimo ciaku Ngai. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesũ. Na nĩgetha Ngai wakwa twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai. Na nĩgetha ihoya rĩrĩa tũkũrũgamia Ngai wakwa rũcinĩ rũrũ rwega rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai. Nawe ũringwo nĩ tha Ngai wakwa ũtuĩke wa gũtũhingĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũrokia kanitha-inĩ waku Baba. Tũkĩte na nĩgetha tũmathe ũthiũ waku Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai tiga gũkũmathia Baba. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩtĩkĩre gũcemania na ngoro ya mũndũ ũmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Wĩtĩkĩre kũmĩrathima Ngai. Arĩa mainamĩte Ngai wakwa mainamũre Baba. Arĩa arwaru Ngai wakwa twahoya ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai. Ũmahutie na guoko gwaku gwa tha nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Hinya waku mũthamaki wa gũtũũra nĩ mũnene Baba. Kĩo waku kĩratwĩra Ngai wakwa atĩ you are full of majesty my Father. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twanyihia mũno magũrũ-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ kĩene Ngai wakwa Baba. Ona tũtiagĩrĩire nginya nĩ gũkũ approach mũthamaki wa gũtũũra Ngai. No tondũ we wĩ tha nyingĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtwĩka wega Baba. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai wakwa rũcinĩ rwega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwamũra nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Ona nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gĩthũngũ Ngai. Mũtungatĩri atwĩra atĩ gĩkũihũrĩte gũkũ guothe Ngai. Wũi Ngai we wĩ mũthingu Baba. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Mahinda mahĩtũkĩte nĩ tũracayaga tũkarigwo andũ aku kamarĩkũ Ngai. Tũkarigwo Ngai wakwa kanitha ĩno yaku kegũikara ĩkĩgĩgĩ Baba. No nĩ tondũ we wĩ mũthingu nĩ wamarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. We give you praise my Father. We worship you this morning my God. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũthiĩ na mbere na kũrũgamia andũ aku Ngai. Ũthiĩ na mbere na kũrũgamia kanitha waku Baba. Nĩ tondũ nĩ njũĩ watũrũgamia Ngai. Ona bũrũri witũ nĩ ũgũhonekanĩra Ngai. Nĩ twagũkumia na nĩ twagũtĩĩa Ngai. Ririkana Bishop witũ mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Ona atungatĩri arĩa othe Ngai wakwa makoragwo makanitha-inĩ maku Ngai. Makĩria ũririkane mũtungatĩri witũ Reverend Tino mũthamaki wa gũtũũra Baba. We thank you God. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe we mahinda maya Ngai. Mũthamaki mwega mwĩke wega. Mũikĩrũkĩrie roho waku mũtheru Jehova Ngai. Na nĩgetha rĩrĩa gũtongoria andũ aku Ngai wakwa ũkamũrathimaga Baba. Na wamũrathima iganĩra Ngai. Agatũtongoria kũringana na wendi waku Jehova. Ririkana mũtumia wake na bamĩrĩ yake yothe Ngai. Twamaneana moko-inĩ maku meke wega Ngai. No ũkĩmaririkana Ngai wakwa ndũkariganĩrwo nĩ leaders mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ wa evangelist witũ Ng'ang'a Jehova Ngai. We give you praise because of Solo my Father. Ũtuĩke wega Ngai.
Ũrathimie andũ aku mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Na nĩgetha rĩrĩa tũkũnyitĩrĩra kanitha waku Ngai, ngumo na ũgooci igũcokagĩrĩre mũthamaki mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai. Mwathani, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũiguaga marekĩka bũrũri-inĩ witũ Ngai. Andũ Ngai wakwa magethomborera indo Mwathani, makariganĩrwo nĩ andũ arĩa mena thĩna. Ngai wakwa, kũrĩ andũ marararĩra, andũ makoya mbeca ciothe makane andũ ao Ngai. Hutia andũ aku Ngai, hutia atongoria Mwathani, na nĩgetha maririkanage mahetwo wĩra ũcio nĩwe Ngai, na nĩgetha mekage maũndũ ma gũkũgocithia Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Na arĩa marĩ gũkũ rungu mũno mũthamaki mwega makona nĩ ũramaririkana Jehova. Tũririkane no twĩke wega. Ngai wakwa, reke mahere mũthamaki mwega, reke macokie indo iria maiyĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na nĩgetha ũguo thiĩ tũgĩtũrathimaga Mwathani, bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama Jehova. Tũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Kona ciothe cia bũrũri ũyũ tũrigicĩirie na thakame ya mũrũguo Jesu. Ũronekana Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe Ngai. Na no tũragweterera Ngai, macukuru mahingũrwo Ngai wakwa, nĩ tondũ ciana citũ nĩ ciũrĩire icagi-inĩ Ngai. Woi mũthamaki mwega, rũgama na ithuĩ Ngai, tũninĩre mũrimũ ũyũ Jehova Ngai, na nĩgetha ciana citũ icoke cukuru Ngai. Twahoya ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai, ũtuĩke wa kũmaringĩrĩria tu merwo nĩ aciari ũrĩa marerwo makaigua Baba, na nĩgetha Ngai witũ tũmahonokie Ngai, ũmahonokie kuma moko-inĩ ma mũcukani Baba, na nĩgetha Ngai wakwa tuone ũrĩa ciana citũ igacĩrire Ngai, tũgagũcokagĩria ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Baba. Ngai wakwa, kwĩna maũndũ maingĩ andũ aya aku mangĩrenda gũkwĩra Jehova Ngai, na kũregera ihoya rĩrĩ Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmeka wega Baba, ĩtĩkĩra gũcemania nao gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai. Kũrĩ arĩa makuĩrĩirwo Ngai, rũcinĩ rwega Baba, twetia thayũ waku Ngai wakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Mwangi mũthamaki wa gũtũũra Ngai, makiomboleza mwana wao Jehova Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mahe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha marĩkĩrĩria Ngai wakwa marĩ na hinya na wa gũcokeria ngatho, nawe Ngai wakwa ũgatuĩka wa gũtũũgĩra Jehova. Thank you God, nĩ tũgwetereire Ngai, ũkana nĩgetha ũgamane na ithuĩ mahinda maya Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Bahasha iheanwo, bahasha iheanwo, magegania na ndũndĩhagia onakĩ, nderireria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, ndirĩ ndona ũtigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Yeah, so tutaombea watu wa 10%, so basket itawekwa pale, ingine iwekwa pale.
watasimama niwaombea wakiwa na tithe yao, alafu mkikuja hivi muweke kwa basket, ndio msirudiane, alafu mugusane shoulders, alafu mtatoka hivi, alafu mtu arudi pale alikuwa amekaa. Tuhamwe. So same applies, ukikuja hivi unaweka tithe yako and then alafu unatorokea mwingine unaenda hivi, because this is an extraordinary service ya kwamba tunakuja with all the disciplines and then alafu tuweze kumwabudu Mungu bila kufeel unsafe. Tuhamwe. So Mungu atubariki sana. Kwa hivyo wale wako na 10% watasimama and then alafu saa zile mtaleta 10%, kwaya saa hiyo ndio watasimama pahali tu walipo and then alafu waweze kuimba. So watu wa 10% wasimame and then alafu niwaombe. Mwenyezi Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya ile 10% ambayo Mungu hawatumishi wako wanapeana. Tunaomba Mungu kwa sababu ya wale wamepeana through the pay bill. Naomba Mungu kwa sababu ya wale wanapeana in form of cash. Naomba Mungu hata kwa sababu ya wale wanapeana wakiwa nyumbani, wale wanapeana online, wanatuangalia online, wakiwa kwa safari zao na kwa shughuli zile zingine ambazo wako nazo. Mungu tunataka kuomba ya kwamba Mungu ubariki 10% ile ambayo inatolewa na utumishi wako. Sio kwa sababu wako na vitu mingi sana, lakini Mungu through their generosity and kindness na passion ya kukufuata na kukupenda. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo. And we speak your word kwa hiyo tithe ambayo inatolewa asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu ilete prosperity katika maisha ya watumishi wako. Mungu ilete healing katika familia hizo, ilete reconciliation katika jina la Yesu Kristo, ilete peace katika jina la Yesu Kristo. Your offering Lord, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ile ambayo inapeanwa iweze kuleta transformation katika maisha yetu. Mungu wetu wa mbinguni, we pray God Almighty, kwa sababu ya places of work, kwa sababu ya biashara zile ambayo Mungu tunaiombea every single moment, ya kwamba Mungu by faith tunaombea hizo biashara, by faith tunaomba kwa sababu ya zile resources umepatia watumishi wako. Uzibariki Mungu na ili ndiposa ikutane na zile mahitaji tuko nazo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa simameni andana alafu
mũrĩega mwathani agocwo nĩ twagatha Ngai nĩ tondũ wa kũmuona na Ngai witũ amũrathime na tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire tũgeterera kũrathimwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ, rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku na nĩngeneire Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Maya nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Mweri 13 wa September nĩguo tũgakorwo na Vicar's Day, na no ĩgakorwo ĩ Cultural Sunday, na gĩthomo gĩkanyitĩrwo nĩ andũ a Gĩthũngũ na Gĩthweri. Cultural Sunday mũririkane rĩrĩa twĩkĩraga nguo cia Africans attire na mũgeka ũguo na no tũkarathimwo, na mũririkane nĩguo Vicar's Day. Ithuothe nĩ tũkanyitanĩra na Gĩthũngũ na andũ a Gĩthweri na nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũgacĩra. Nayo October mweri 11 noguo ĩgakorwo ĩ Vicar's Day, na tũgakorwo na gũcokia ngatho. Nĩ mũgwĩtĩkania na ithuĩ atĩ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ arĩa arwaru kana ona arĩa moimĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩkĩire Ngai no gũtwenda ũguo tũhũ. Kwoguo nĩ tũgacokia ngatho mũthenya ũcio andũ othe, naguo mũthenya ũcio nĩ ũkanyitĩrwo nĩ kwaya na arũme othe na senior citizens. Na mũtungatĩri nĩ amenyire nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana nini, kwoguo arĩa mangĩkorwo na ciana nini ũngĩenda mabatithĩrio moe form kwĩ Evangelist Ng'ang'a. Nayo December 6th nĩ tũratanya gũgakorwo na mass weddings. Mass weddings. Kwa angĩkorwo no ũkorwo ũkĩenda no wone mũtungatĩri ona ihenya ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha ũkorwo na mahinda ma kwĩharĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩgakinya. Tuesday no tũgakorwo na 1 hour with God kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2:30 cia rũcinĩ. Sunday school nĩ maracemania kana nĩ kũrakorwo na service every Sunday kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ciana nĩ igacoka Tuesday thaa 9 nĩgetha meharĩrĩrie kwĩruta kũina na poems kana shairi. Nao senior citizen nĩ magathoma mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, nao Mothers Union magathoma kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Atumia arĩa matahotire kwerũhia ũmemba wao mbere ya kanitha cihingĩtwo nĩ marerwo nĩ chair lady atĩ kamweke kau karĩ oho, kuo angĩkorwo ndwerũhĩtie ũneane kandi yake kũrĩ we kana member o wothe wa committee ya Mothers Union. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ndiĩrĩgĩte wĩra ũyũ mũtikamake. Bwana asifiwe. Hena ingĩ ciatigara haha ciuma maratathi-inĩ, koguo nĩ ngũthoma. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Geoffrey Karanja Njuĩrĩ kana Nyara, retired lay leader, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo Monday mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine wa kerĩ mweri 1 mweri wa 9, na service ya mathiko ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kĩbiko, na thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Ithaga. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ kwambia thaa 9. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Paris Kĩnyanjui. Nayo community Mwĩmuto community based education manyitanĩire na community policing nĩ maranĩrĩra kũrĩ aciari othe na arutwo atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio mweri 2 wa 9 kũrĩa KAG kana Kenya Assemblies of God Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ chairman David Wawerũ kana Berũ. Nayo family ya the late Kĩhũmbũ Thairũ na organizing committee nĩ maramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na kũhoya na kũhurũkia Mr. Arthur Kĩhũmbũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Kamau wa Tharĩki. Nayo family ya Sami Mwangi Ng'ang'a Mũhu nĩ maranĩrĩra gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao nĩwe Mary Mũkami Mwangi kana Wangich, kĩrĩa kĩronekire ira mweri 29. Mathiko nĩ mũkũmenyio thutha-inĩ, na nĩ gũkorwo na service ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Gĩtuamba Mwĩmuto. Handũ-inĩ ha family nĩ Sami Ng'ang'a. Thank you. God bless you.
nigetha turute iheo citu na tucoke tuigue kiugo kia Mwathani. Ni tukurugama na iguru tuine rwimbo 266 magana meri ma 66 tukirutaga iheo citu. Njĩraga ũkaingĩma ndeto cia Ngai cia muoyo. Ngaya kwaya thiĩ na mbere. Ndeto cia Ngai cia muoyo Menyege tũmi gĩacio ndeto iria cia muoyo nĩcio ciathanaga nĩcio itaranaga ndeto njega icio cia Ngai ndeto njega cia muoyo ĩtĩkia rĩu ndeto icio ndeto cia Ngai cia muoyo. Kristo nĩaheanaga ndeto cia Ngai cia muoyo. Enyaya metĩkie ndeto icio cia muoyo. Mũndũ angĩathĩka nĩagathiĩ kwa Ngai. Ndeto njega icio cia Ngai ndeto njega cia muoyo ĩtĩkia rĩu ndeto icio ndeto cia Ngai cia muoyo. Tutagai andũ othe ndeto cia Ngai cia muoyo. Ĩgwandũ orene Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kũigua kiugo. Mwathani nĩ ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ kiumia kĩgima na tũtirĩ kĩndũ tũkũhete oro nakĩ, nĩ tondũ ona indo iria ciothe twĩ nacio kinya ithuĩ ene twĩ indo ciaku Mwathani. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ Mwathani, tũcoke kũigua kiugo gĩaku o kĩrĩa gĩgatũũra maũndũ mothe marĩkia gũthira, ona rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo kuo Mwathani. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia, ona nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũndua ndungata yaku oro ũguo tũhũ, ũkanjiga haha Mwathani, ũgacoka ũkandũma na ciugo ciaku theru hote kũrĩithia andũ aku Mwathani. Rĩu tũgĩcigua tũrathime na tũiyũrĩrĩrie wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhona tacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mũrĩega kanitha, mũrĩega rĩngĩ. Arĩa me gũkũ na arĩa me mũciĩ na arĩa maratuona kũgerera mabũrũri mangĩ, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ha marĩĩtwa nĩ Joseph Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ahonokirie na akĩhe ũhonokio na agĩcoka nĩ anũmĩtie ona akanjikaria, nĩ tondũ kũhonokania ona gũtũũria nĩ gwake. Ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe wendete kũndua ũguo anduĩte. Na rĩu ningĩ ngatho ingĩ ndĩnacio nĩ kũrĩ mũtungatĩri witũ, nĩ tondũ nĩ ahete kanya gaka, nĩ tondũ ta ũrĩa tũĩ kĩ-Anglican rĩrĩa ũkũrũgama handũ ta haha pulpit-inĩ ona kana igongona-inĩ o rĩothe ũkaheo mweke ũcio, ũkoragwo ũrĩ wa mũtungatĩri, no akagayana na ithuĩ agatũkũria nĩguo agatũtua akristiano arũmu ona
kanitha ũkona ndungata cia Ngai cia gũtungata mũthenya wa rũciũ. Mwathani arogocwo na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ngwenda tũgane ciugo nyinyi iria tũthomeirwo kuuma ibuku-inĩ rĩa Luka 15 hau kamũhari ga 11. Luka 15 hau kamũhari ga 11. Na ciugo ici nĩ rũgano twanaigua maita maingĩ rũgĩtũruta. Rwaragia ũhoro wa gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na anake erĩ. Tũtiĩragwo ũhoro mũnene wĩgiĩ andũ acio angĩ, no nĩ tũiguaga ũhoro wa anake erĩ. Na ũrĩa mũnyinyi nĩ akinyire handũ agĩĩka mathabu make, akiuga anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Na arĩkia kuuga ũguo, ithe ndaigana kũmũkararia, nĩ amũneire. Na kwa njĩra nguhĩ mũno arĩkia kũneo, nĩ tũkĩiguire maũndũ marĩa athire agĩka. Agĩthiĩ bũrũri wĩ kũraya na mũciĩ, akĩaga ũtaari mwega, akĩthũkangia indo ciake, na agĩcoka gũtuĩka wa gũthĩna. No ũndũ ũrĩa ngwenda twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ti wega gũikaraga oro hau, tondũ we thutha wa gwĩka maũndũ marĩa ekire nĩ acokire kwĩrira na akiuga nĩ egũcoka kũrĩ ithe. Na eririre na njĩra ya mũthemba wa mwanya mũno, tondũ ciugo iria augire ciarĩ cia mũndũ ũkwenda kwĩnyihia. Augire ciugo ici atĩ niĩ nĩ ngũcoka kũrĩ baba, ndĩmwĩre nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ, ngehia kwĩ Ngai ona kũrĩ we, na ndiagĩrĩirwo gũtuĩka mũrũguo. We nĩ maita maigana ũkoragwo na ũndũ ũcio wa kwĩnyihia ona kũrĩ Ngai we mwene, tondũ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia, kwĩnyihia nĩkuo kũrehaga maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Andũ arĩa moĩ kwĩnyihia nĩ magayaga kĩrathimo ona kũrĩ Ngai. Ona Ngai mwene he hĩndĩ tũhoyaga na mahoya macio makaga magũkinyanĩra, nĩ gũkorwo maũndũ ũrĩa tũramũhoya kana ũrĩa tũrathiĩ mbere yake nĩ tũraga wĩnyihia. Ti wega kũhoya ũkĩraga Ngai ndĩronire fridge kwang'ania na koguo nĩyo ngwenda. Nĩ tondũ rĩrĩa ũgwĩka ũguo kana ibataro rĩngĩ rĩothe ũkaringithania na marĩa ũronire kũrĩ andũ angĩ, nĩ ũkoragwo umĩte Ngai mweke ũcio wa kũmuonia nĩ wĩnyihagia, ona kũmwĩtĩkia na kũmweterera. Tondũ mwanake ũyũ ona rĩrĩa arĩanagĩra na ngũrwe, he ũndũ ũmwe acokire kũmenya, atĩ ithe arĩ muoyo, na ithe ũcio ena andũ angĩ ona matarĩ a thakame yake, marĩaga na makanyua igũrũ rĩa ũtonga ũcio wake. Na koguo kĩrĩa onire kĩngĩmũteithia nĩ kwĩnyihia. Ona ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani agĩtwarĩria, ekwenda tũmũmenye na tũmwĩhoke, na twamwĩhoka na twage mathangania, ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũcoka tũmenye nĩ kwĩnyihia. Ona ihinda ta rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa korona, he mawatho thirikari ĩrutĩte na mothe nĩ marĩa tũratinda tũkĩrwo nginya nĩ mũtungatĩri witũ. Na ũngĩthoma ibuku rĩrĩa rĩtagwo Tito mũhari wa 3 kuma hau, rĩaragia ũhoro wa gwathĩkĩra thirikari ĩrĩa Ngai ombĩte. Na koguo thirikari ciothe ĩ njega kana ũrĩa gũcoka ũgathiĩ ũcio ti wĩra witũ kana ĩ njũru, Ngai nĩ athekaga andũ acio maikarĩre itĩ icio tondũ nĩ amahe. Na koguo rĩrĩa thirikari ĩkuga wĩkĩre mask mũingĩ-inĩ, ũtige gũthiĩ mũingĩ-inĩ hatarĩ na gĩtũmi, na wĩthambe moko, hihi nĩ kũrĩ andũ tũroya ũndũ ũcio na itherũ ona tũkaũhũthia. No ũririkanie atĩ ũngĩnyitwo nĩ kĩng'ũki kĩu, kaya maku ũngĩtwarĩra ũ? Gĩtũmi-rĩ, Ngai nĩwe ũrutĩte wathĩki kwĩ ndungata ciake na atongoria bũrũri ũyũ. Na rĩrĩa weka ũguo-rĩ, ti acio waira watho wa bũrũri na wacoka waina. Watho wa mbere ũrĩa waina nĩ wathĩki kũrĩ Ngai, tondũ nĩ augĩte arĩa maragwatha ũmathĩkĩre. Na koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie, nĩ maigana twagaga kwĩnyihia, andũ aingĩ tũkanyitwo nĩ kwĩyambararia. Nĩ maigana ona mĩciĩ twagaga kwĩnyihanĩria, nĩ tondũ gũtirĩ ũrenda kwĩnyihĩria ũrĩa ũngĩ. Kwĩnyihia rĩmwe nĩ kuonagwo tarĩ ũrimũ, ona nĩ kuonagwo tarĩ wana. Ta rĩu makĩria kiugo gĩkĩ gĩgwĩtwo cori, nĩ ndĩramenya nĩ kĩhinyagĩrĩria andũ aingĩ, na makĩria mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Athuri aingĩ nĩ maiguaga kuga cori tarĩ ũrimũ, no kĩu nĩ kiugo kĩ goro mũno ũguo kĩhana,
tondũ nĩ gĩcũthaga maũndũ maingĩ marĩa matangĩoimĩra, marĩa rĩmwe tuonaga na tũkaigua mohoro-inĩ tukona nĩ maũndũ marĩ magigi. Na koguo ũngĩruta kwĩnyihia, ona Ngai arathimaga mũndũ mwĩnyihia, tondũ wĩnyihia ũrĩa ũkaga nginya na ũkirĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ kwĩnyihia ona ũkirĩrĩria ndarĩ, ũcio tiwe wĩragwo eterera rũciũ nĩ gĩkoneka, etia endaga ndagĩka ĩyo. No ũũ nĩguo mwanake ũrĩa mũnyinyi ambĩte gwĩka. Mbere-inĩ ndarĩ na wĩnyihia, no rĩrĩa arĩire thĩna nĩguo aririkanire atĩ nĩ njagĩrĩirwo kwĩnyihia. Mwathani aratũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtuĩke andũ a kwĩnyihia. Ona thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, nĩ tũiguĩte bũrũri wa Nineve rĩrĩa merirwo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ Jona, na makĩigua biũ Ngai nĩ ekũnina itũũra rĩao. Kĩrĩa kĩamahonokirie nĩ kwĩnyihia, magĩthiĩ mbere ya Ngai. O kinyagia mũthamaki akĩndikire atĩ ona nyamũ mũthenya ũrĩa mekwĩnyihia mehinge harĩ Ngai itikarĩe kana kũheo gĩa kũnyua. We wĩ gwaku mũciĩ, wĩ mũtumia, nĩwe ngatha ya mũciĩ ũcio, nĩwe andũ maroraga makona riri wa mũciĩ ũcio, ĩ hihi nĩ wĩnyihagia kũrĩ mũthuri na ciana ciaku? Tondũ Petero augire atĩrĩrĩ, mũkĩendwo, ũguo nĩ atigire athuri atĩ mende atumia arĩa menao ta ũrĩa Kristo endire kanitha. No na inyuĩ akiuga atĩrĩrĩ, wĩnyihia nĩ waho. We nĩ woyaga mweke ũcio ũkĩanyihia. Ũrĩ mũthuri rĩ, kĩrĩkanĩro gĩkũhete rĩtwa rĩa goro mũno, tondũ kiugaga nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũcio waku. No gũtuĩka kĩongo rĩ, nĩ kũharagania mũciĩ kana nĩ kwĩnyihia nĩguo ũhote kũũcokanĩrĩria. Rekei hĩndĩ ciothe tũgũtũũra tũkamenyaga atĩ kwĩnyihia gwĩ thogora wa igũrũ mũno. Jona rĩrĩa ambĩte kwĩyambararia akaga gwathĩka, ameririo nĩ kĩũngũyũ. No rĩrĩa ahereire Ngai enda ya thamaki, Ngai nĩ athire thamaki ĩyo ĩgĩthiĩ ĩkĩmũrekia Nineve, na akĩneana ndũmĩrĩri ĩno ya kwĩrira ĩrĩa yatũmire andũ acio Nineve macoke nyarĩrĩ-inĩ ciao, metungumania na mehumbe nguo cia makũnia, mathaithe Ngai. Ona ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrabatara ta bũrũri wa Kenya kana kanitha. Tũrabatara kwĩnyihia Ngai mbere ya Ngai, tũmuonie atĩ nĩ ma, nĩ tũmwenda ma, na wĩhia witũ wĩ mbere yake, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmũhitha arĩ Ngai. Na twĩnyihia nĩwe ugĩte atĩ rĩrĩa bũrũri ũkamwĩnyihĩria na andũ mamũcokerere matiga waganu wao, nĩ akahonia. Koguo ũhonio wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, no wathĩki na ũigĩrĩrĩki wĩ moko-inĩ maitũ wa kwĩnyihia. Mũndũ ũrĩa wĩnyihagia akoragwo mũndũ mwega, tondũ nginya mũndũ mwĩnyihia nĩ ahotaga kwenda andũ othe hatarĩ gũthuthũkania. Mũndũ mwĩnyihia nĩ ahotaga kũrathimithia andũ angĩ kũrĩ Ngai. Ũngĩririkana mũndũ ũrĩa warĩ andũ arĩa marĩ erĩ, mũfarisayo na ũngĩ warĩ ho Mũyahudi, rĩrĩa mathire kũhoya, ũrĩa wahoire na wĩnyihia augire nĩonete we nĩ mwĩhia. No ũcio ũngĩ eyambararirie akiuga niona nĩ ũĩ maũndũ marĩa njĩkaga. Ũguo tiguo kwĩnyihia. He rwĩmbo twaina oro rĩu atĩ mũici wambanĩirio na Jesũ nĩ atheririo nĩ thakame ĩyo. Gĩko kĩrĩa gĩatũmire thakame ĩyo ĩmũtherie nĩ tondũ nĩ amenyire waganu wake. O hĩndĩ ĩyo atuĩrĩirwo gĩkuũ na akĩmwĩra awa, ndakũhoya ũrĩndirikana. Nake akĩrwo ciugo cia goro mũno atĩ ĩtĩkia harĩa ndĩkorwo nawe nĩho ũrĩka atĩa, ũrĩkorwo Mwathani agocwo. Koguo kwĩnyihia nĩ kũrĩ Ngai, tondũ kwĩnyihia nĩkuo gwathĩka. Na hĩndĩ ciothe ũkuona ũkĩnyihia ti wĩra wa tũhũ, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩhaga andũ arĩa menyihagia na makamweterera. Nĩ tuonaga mawega marĩa atwĩkĩire o mũthenya. Na koguo twĩruta kwĩnyihia, kanitha nĩ ũkũgĩa na thayũ, bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ, ona mĩciĩ itũ. Naguo thayũ watũrigicĩria rĩ, nĩ tũkũnyihia mĩrimũ ya meciria, mĩrimũ ya ngoro, nĩ tũkũnyihia kũhaica gwa thakame, nĩ tũkũnyihia ndigano cia mĩciĩ, nĩ tũkũnyihia maũndũ marĩa mothe matũhatagĩrĩria ta andũ, na tũhote gũikara thĩ iyũrĩtwo nĩ gĩkeno. No nĩ kũrĩ andũ matendete ũguo, kũrĩ andũ makanagwo ta gacinga. Mũndũ ahĩtĩirio aiguaga
kana mundu riria ena pointi ndonaga ta kuri ungiruta pointi teria nayo no riria tukwiruta horo wa kwinyihia Ngai ni aguka thiini witu na maundu maria mothe matugitagira hinya ni aguturathima ni undu wamo Ngai wa muoyo amurathime tuonane hindi ingi Ngai enda. Ono riria wi guku thi wirigireire muoyo wa Jesu na niukaheo thumbi o thamaki ndurire ciothe irurunganite nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritafuthaga. Thank you so much Ng'ang'a, tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile umetuhubiria uhoro wa kwenyihia. Last week ilikuwa very successful, ilikuwa very busy kwangu na tuliweza kulaunch senior citizens every Wednesday kuanzia saa 3. Na kwa hivyo please senior citizens I think ni 65 and above well, I don't know. Wale wanakuja senior citizen, karibuni sana on Wednesday saa 3. And then wamama wote fellowship yao itakuwa inaanza saa 5 ama saa 5? Yeah. So wamama wote, sio Mothers Union, wamama wote, all ladies fellowship. Mwathani agocwo muno. All ladies fellowship itakuwa Wednesday saa 5 na please make sure kwamba mumekuja kwa sababu sasa tunaingia the new normal, ina turn up kuwa normal. So sasa hakuna ile old normal wakati itarudi, tutaendelea na new normal pole na all the disciplines mpaka sasa iwe normal completely, iwe ni kitu ambayo tutaweka all the disciplines zile zinahitajika tukiendelea kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. Wale ambao wako na watoto wa kubatizwa please mregister because lazima tuweze kuregister. Leo kwa forum ya diocese tuliona kwamba jana moshadha ya abana na ilikuwa na baptism na walikuwa wamebatiza watoto 22. Tohamwe. So na itakuwa with all disciplines in the sense ya kwamba nikibatiza watoto huko kwa entry hawatapiga magoti hapa. Nitabatiza wakiwa na social distancing, nibatize mtoto na everything, alafu akuja akae pahali pake. Tuhemwe. Kwa hivyo most of the things muendelee mkiobserve na najua kwamba Mungu atatusaidia. Coming Sunday itakuwa Holy Communion service. Mnajua kwamba it is the first Sunday of the month na itakuwa Holy Communion service with the new normal. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Rogama itohoe. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kukuja kwa sababu ya vile Mungu ametusaidia. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapoelekea nyumbani, mbarikiwe, muwe na wakati mzuri. Alafu Tuesday please tusiwe kama Magalatia wale walianza kwa roho na wakamalizia kwa mwili. What do I mean? So ni kwamba Tuesday fellowship, Tuesday service ya wana with God imetusaidia ikatusaidia. Kwa hivyo please 7:30 ukubali kuacha usingizi yako, ukubali kuacha kazi zako, ukuja wana with God from 7:30 to 8:30. Tuwe hamwe. Na kwa hivyo nimekumbushwa kwamba tuko tumeombea collections. Kwa hivyo the leader Ken ataombea collections and then after that tuweze kubarikiwa. Na nitakupatia microphone kwa sababu People's Warden ametufundisha. You can use the microphone. Nitohe nĩ ũndũ wa mũhothi. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩtuoka mbere yaku, tũkwenda gũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ ũndũ wa indo ici haha mbere itũ, icio tũhete nĩgetha tũke tũcirehe nyũmba-inĩ yaku. Ticio nini mũno thĩinĩ wa mĩhuko itũ, no ĩndĩ nĩ kĩrĩa twamũra Mwathani tũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũragĩcineana moko-inĩ maku Baba mwega na mũigua tha, tũkahoya atĩ cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ciathĩte cithi cirathimĩtwo nĩwe. Ririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke,
ona rikana marugamitio mawira mwathani makagĩa gũkũrutĩra twametiria wega waku ũtukaũka na kũmarigicĩria na nĩgetha mone handũ hangĩ ha kũruta gĩcunjĩ mwathani magĩũka nyũmba yaku magokaga na ngatho nĩkĩo nĩtwacineana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. So wale ambayo wako na confirmation candidates, be it ni watu wazima, be it ni, please mregister kwa Joshua na Ng'ang'a ili ndipo sasa tuweze kujiandaa because of that. Tuwe hamwe na leo horeri wa Ngai uria watengemenyeka uria utari uri karongoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona akimoro wake Jesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kirogia na nyue na kiroikara na nyue hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na nyue na ikare nawe mutore nyumba-ini ya Jehova matuko matare muthia na muthie na mbere mugutungata Ngai na murathimwo muno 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 muno. Thank you so much. Hallelujah, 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 amen, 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 amen. Tukuma na rwimbo 307 tongore ni kwaya na tukwanjia kuma kibugo gĩa 3 koguo ndukahaingĩke ũtongorie mwathani Jesu ndĩ mũgendi rũgendi Ũtongorie mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ